Ona thengia ya kuona ciana ici cia airĩtu na anake ikenete ta ũũ. Ngoro-inĩ ciao nĩ kĩeha, kĩgirĩko na maithori. Shida mingi, kukuliwa na maumbu, kisha kunyeshea, mvua ikinyesha hatuna pahali ya kuenda. Njeve, njaa, kisha tunadhora huku. Kũringana nao, thĩna ũtũraga ũmakũrĩire maitho. Na rĩrĩa nduma yaingĩra mũtũrĩre ũkaritũha makĩria. Rĩrĩ nĩrĩo matũnganaga na ciĩko cia ũnyamũ na irĩ magigi. Kuna wengine wanakujanga kututandika. Kwanza wanatukunora, wengine wanakunora mabuti. Serious. Ciana ici iria imwe ciacio nĩ gũtiganĩrio ciatiganĩirio nĩ aciari ao. Nĩguo kwĩgitia kumana na morũrũ ma mũtũrĩre, ciambagia ũnyui wa ndawa cia kũrebia, ona amwe kwĩingĩrania ciĩko-inĩ cia wĩkinaĩ. Rĩrĩa macemania na andũ a wendi mwega, ciana ici no cigarũrũke. Peter Ras arĩ ũmwe wa ciana ici mĩaka 13 mĩhĩtũku, no rĩu mũtũrĩre wake nĩ wagarũrũkire thutha wa gũcemania na mũhunjia ũmwe. Ithuĩ twamwakĩrĩa tũĩ nĩ mũcinga, kana rũhiũ, kana thigara, kana bangi. No ndakuire ngoro. Athire na mbere na gũtũnyitaga guoko hĩndĩ kwa hĩndĩ. Kũringana na Robert Njogu, mũrũgamĩrĩri wa rũhonge rwa thirikari rũrĩa rũrũmbũyagia ciana ici, thirikari nĩ ĩheanĩte ciringi milioni 300 kũrĩa cikũhũthĩka gũthomithia ciana ici ũrĩa cingĩyaka na kwagĩrithia mũtũrĩre wao. Na rĩu ithuĩ mũno gũka gwitũ gũkũ rĩ, one nĩ interact na ciana ici, na nĩguo angĩona matiũĩ atĩ we exist. Aingĩ matiũĩ gwĩ trust fund ĩyo ĩkĩtagĩra macirai. Koguo that is one way. Again, no wega nao maka interact na andũ mana kome street, na rĩu nĩ moimire street-inĩ, makamarĩria, maka interact nao makamenya atĩ o nao no moime kũu street-inĩ na magatuĩka andũ. Rĩrĩa ũkũmona mabarabara-inĩ, amwe ti wendi wao gũkorwo magĩikara maica ta maya, no nĩ mathĩna marĩa marehagwo nĩ aciari o ũndũ ũmwe na mũingĩ. Mũthenya ũyũ uma mũnene kũrĩ anake na airĩtu arĩa maikaraga kĩara takataka-inĩ. Nĩ maugire nĩ makenetio mũno nĩ kũririkanwo. Ngiribotera Kameme TV kuma Mlango, kaunti-inĩ ya Nairobi, rĩtwa rĩakwa nĩ Mwĩhaki wa Kamau.